Happy WCW Baby T. Thank you. Happy WCW Stacy wa Digital. Thank you. Yes, happy WCW na Geto Chef Gathemba, the tea master. Good morning. Good morning, Baby T. You're looking so amazing. Oh, thank you. Ne Ngai. Eh. Ne kugeria. Kwani you have a new catch. Ah, no kugeria. Uro au wĩyohete. Kaurio rĩmwe nĩ ũngũ Kauragĩrwo kaigua mũtenja. You know, Yes. I've been in this town. Yes. I know when someone has a new catch. Yes. They thera thera. They start shopping for new shoes, especially the men. Yes. New caps. Tidying the nderus. Yes. He. Yeah, nĩngũmũ-launch, nĩngũmũ-launch ona niĩ. I'm going to launch my new card very soon. Eh. Ĩĩ, nĩ ndĩraria na JJ. Bishop. Bishop. Yes. Ehe. Tuone mũthenya ũrĩa tũngĩkĩmũ launch. Eh. Ĩĩ. Okay. No ndũrĩte. Where there's smoke, Yes. there is fire. Yes, somewhere. Eh, Ĩĩ. good to see Good you. to see you this morning. You're looking very beautiful. Thank you. In blue. Asante. Ndĩrona kũrĩa Kameme FM official Ehe. nĩ emoji cia love cia blue, Oh, blue, blue, thank blue. you. You look very warm. Asante. Nona warm. Ah. Ona kana gekĩrĩtwo tũkuo tũ warm. Oh. Ũraigua gũkanyita. Eh. Ũka. Eh, oh, ũnyite. Thank you so much. Very warm, very beautiful in blue. Asante. And the trench coat. Thank you. You're looking very awesome. Asante. You know it's rainy. Yes, it's raining. It is a cold. Yes. But tutapambana tondu rĩera nĩ rĩa Ngai. Rĩera nĩ rĩa Niĩ Ngai. ndĩ mwega. Ndakena nĩ gũkuona. Ndaire ish ish. What's the problem? Can you imagine nothing? No ndaire ish ish. No na gatoro ka nyau. Ĩĩ. Ndaire gatoro kau. Ũgakoma ũgokĩra. Ngaigua ta ndĩna roko ya toro. Ĩĩ. Ndaire Ish ish. ish ish. Ĩĩ. Ndirakoma kĩndũ gĩothe kĩraringithio nyũmba ĩyo nĩ ndĩraigua. Nginya andũ makĩgarũra. Ĩĩ. Mũndũ akĩmeria mata. Ngui irateng'erania kũu gĩthogoro. Nĩ ũraigua. Mabundi maraka hau ũguo neighbor he mũgĩtonga gĩakĩte hau nyũmba ya mabati ya ngoroba. Ĩĩ. Na ndiũĩ ũrĩa ĩkũrũgama. Rĩu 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 ai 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 Na, ai. na mabundi mau maraka ũtukũ. Wĩna ma nĩ mabundi ũkũigua. Thaa ĩmwe mauma kũu. Thaa ĩmwe. Maranĩrĩra. Ĩĩ nĩ matikiraga. Maretana kuma that corner Ĩĩ. to that corner. Nengereria thimiti. Anawea kwĩna andũ matanakoma Ĩĩ, ũrĩa ũroka wega. kũu etagwo mũturi nĩ ekwenda akamera magakinyaga thaa igĩrĩ. At least. Nĩ ũndũ wa neighbors iria ciĩna ciana ironga. Ĩĩ, na cukuru nĩ hinge. Na cukuru nĩ hinge. Yes. Koguo ngĩraire gatoro kau ka nyau. Ĩĩ. But it happens. You'll be fine. Wĩ naniĩ rĩ? No, I'm okay actually. Yeah, you'll be fine. No kũigua rĩu you know, Ĩĩ. ti ũrenda kũigua gũtheka, ti ta ũrenda. Ĩĩ. Ndĩna mood swings. Ĩĩ. Ndiramenya ũrĩa ndĩraigua. Ndũkamake. Ndĩraigua gũthaithwo. Ĩĩ. Ndĩrenda kũigua tũmaũndũ. Yes. Rĩu no wega gwĩkwĩra mũndũ kũhũra thimũ anjĩre nĩkĩ ũtaratheka no ngũmwĩta yo. On my personal phone. Ai nĩkĩ ũraiguaga kaĩ wĩ mũrwaru ngũmwĩta yo. Ĩyo. Mbwe. Honorary. No ndikĩrĩ na ũru ũngĩ. Nĩndakena nĩ gũkuona. It happens, but Matiaga, I'm fine. You are human. I'm human. So having mood swings Yes. is allowed. Thĩna nĩ kũgĩa na mood swings wiki. Aca, no tũmathaa nĩ kũriganĩrwo. Ĩĩ. Ona nĩ ngoragwo ihana gaskuirũ. Ĩĩ. Ndakaraga 2 minutes. Ehe. Kagĩa kamudi kau. Ũkariganĩrwo. Ĩ, no mũndũ ũkũbotia thimũ-inĩ Ĩĩ. yakwa. Yes. My, this one. Your own phone. No ngũmwĩta honorary. Yes. Ĩyo. Ĩyo. Stacy. Yes, mama. Good morning. Good morning. Kĩmũbuto kĩu nĩ ũkwenda gĩbĩrĩrĩke? Nĩ gĩthaka-ĩ. Tũmũrie Kũrũria TV nĩ biririnda. arathũkũma. Nĩ gĩthaka. Ti niĩ. Mũndũ waku wa mabeards. Nĩ mũndũ wa materu. Eh, na mate. Kendige kwaria. No kũrũria town. Kanua. Sorry, kanua. Shame on you. Kanua kau. We, takira. Eh, kũrũria witũ nĩ arageria. Yes. Kani. Na. Mĩri wa werũ wa cybercrime Ĩĩ. nĩ araiga ona no manyite anytime. Why? Maraiga atä ira nä ndä raugire, you know she has a short hair. Yes. Atä ndä rametire mabazu. Ĩĩ. Atä ndä rametire oya. We. I want to withdraw No, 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 before you withdraw. on their foot. Na matikaikarie mũcara. Kamwe gaka kitigua kena mä aka 28. Ĩĩ, thaa ici kena 28. Kuma kanjini. Thire karahota gå stable. Nĩ kairĩtu. Kanyamå kau nä gacoka. Ĩ sawa. I don't think so. Gwakwa ti njoku kana ona ni ndä hotspot. Ĩko ũrĩa wanjĩkĩra. Nĩ ũrĩa mũndũ ateithanagia na ndũreteithia. Eh, reke ona ningä hotspot. Yes. Tå coke tweterere andå macoke namba ä yo yuma ho. Yes, Tũthiĩ nĩgetha na nĩgetha mbere. wambe withdraw whatever you wanted to withdraw. Aya. Mandĩko matwĩraga Ngai we mwega kũrĩa kwĩhoki na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ mea hinya makombokaga o ta nderi. Aya. Marĩthia- Nä twacoka na nä twacoka na njä ra njega na no wega Stacy ũkauga nå ũrakũhe data. Nĩ mama. Nĩ mama. Nĩ mami. Tũgũteithia kambuni ĩno nginya when it will stabilize like the government Itself. Tũgũteithia Kameme Ĩĩ. Media Max na thirikari nginya ĩrũgamie. Ciothe Thirikari ĩno itũ ciothe irute heho. Twendete nginya ĩrũgamie. Nĩ ũgũbĩrĩrĩkia kĩmũbuto. Eh, please. Ũgĩbĩrĩrĩka nĩ ndĩrenda kũ withdraw statement ĩyo nĩ ũndũ wa my friend Mary Wawero. Yes. She's a cyber crime DCI Boss. Ehe. boss. Yes. Based in Starehe constituency. Ehe. Nä araiga nä ndäroigire andå arä a mena short hair nä mabazu. Ĩĩ. Ũguo tiguo ndĩroigire. Yes. Tondå nä tuonete short hair ĩna former first lady Margaret Kenyatta. Na agathakara mũno. A1. Yes. And you know her hair is white, grey hair. Yes. Very beautiful. Yes. Nä tuonete short hair. Eh, nä å ngä wä short hair tå ä ĩtarĩ very too bad. Tiga Stacy rĩu. Eh. Rĩu ndauga Acha rĩu hĩndĩ atie ĩyo. ĩno. Tũrauga rĩu hĩndĩ ĩyo. They are there. Ĩĩ. Na nä makoragwo me ona Lupita Nyong'o. Yes, akona short Kwanza hair. we nä bald. Ĩĩ, ũcio nĩ bald. Bald. Koguo ya Mary Wawero is not like my sisters. Yes. Ya my sister no nä hå re box ta Ben Githae. Ĩĩ. Acoka akamĩrekereria kaũndũ akahana kabazu hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa past. Atä rä u arageria kå njikia Ĩĩ, ritho. nĩ past. Gå twä re mata. Nĩ ũraramirwo. Atä ranjikia ritho ngwateingire. Rĩu akĩrĩ past nĩ ta maũndũ marĩa wekaga tene. Nä TBT. Ĩĩ, makĩhĩtũkire TBT ya iyo. Ä ro aragia na Ben Githae. Ĩĩ, mpendo nĩ enjaga ũguo. Kana o mtata. Kana Keba Kinjozi. Koguo, for the ladies with short hair, you look so beautiful. The one for Stacy Yes. was unkept, Yes. was untidy, Yes. was having some gel, Yes, sometimes. was gakarako, Yes. na ndĩramenyeka nĩ atĩa. Na rĩmwe nĩ okaga tũmĩrĩngĩti. Na ndĩroka ndä ngarangä na headgear ona ndĩrona ta ya Sabina Wachege ni is a very short hair. Yes, good one. very good Nĩ one. ndĩrerwo ya Her Excellency Rachel Ruto. Yes, onake. Very beautiful. Yes, short. Short hair. Yes. He mutumia mũrata wakwa wĩtagwo Mary Mugai. She's the chair kũrĩa CA Communications Authority of Kenya. Onake nĩ short Top, hair. top, top all her life. Yes. Koguo ya Stacy nĩyo ĩrarĩ na problem. Yes. Problem, problem. Na wĩca- o, no nyende kuongerera rĩrĩ. Yes. Haha Mary Waweru. Ĩĩ. Mwĩre atĩrĩrĩ nĩ yake nĩ thaka mũno. Tiga. Na ndahana mbazu. No angĩkĩra skirt suit. Ĩtagwo trouser suit. No ũmũrie sa office ziko where? Ti mũrũgamo wakwa. Ĩyo no ngĩrwo anytime. Arorete na kũu kwanja na ũkarigwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wĩna kĩnanda kĩohwo wega ũũ. Kĩnanda kĩoirwo ngara. Ĩrĩ. Na Brookside ĩkaĩro. Kathia jimu kũ. Oh my God. Reke Stacy ambe abĩrĩrĩke. Yes. For sure ndaigua ta ndĩ mũrwaru. Ũka. I hope I am not No, you'll be well. taneana Mama. taneana hau tondũ ndaigua ta ngwenda. Kwelenya nĩamuwe mwĩhokeku. Go Stacy bĩrĩrĩka. Maandĩko matwĩraga Ngai we mwega kũrĩa kwĩhoki na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ merohagĩria hinya makombokaga o ta nderi marĩthiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenenya nĩamu wĩ mwĩhokeku anatwĩra kwĩrĩire nĩgetha ũmũhe mwana akũhoyaga mũthenya ũhike ihoya rĩake agwetereire ũmĩrĩirie. Stacy nĩ ũguo. Peterson Idung'u ndũrauka wega we. Stacy nĩ ũguo nĩ ũguo. Ona ithuĩ tũtikũinĩte ndagĩka nyingĩ. Stacy, thank you. Sit down, relax and enjoy. Hau mũcibi ũrĩ mũndũ ona tarĩ tumbũkati. Nyona ũrĩa nĩ ũrĩa ũraiga ũyũ mwana. Araira arathekirie Bishop JJ ararĩra maithori. Arĩagĩra matumbĩ aya ta mwana wa biũ. Rĩu gũkũ kũrathararĩkĩte niĩ nginya ndĩraiguaga gũtahĩka. Rĩu kũraria. Rĩu mũbuto ũcio wĩtagwo atĩa maitũ? No palazzo maitũ. Oh, nĩ barazo. Maitũ. Nĩ wĩkĩragwo na kĩndũ kĩngĩ thĩiniĩ? Ĩĩ. Oh. Iria wanjĩrire. Oh, stockings. Yes. Oh, eh. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa one two one two. Hey, okay. Hey, na rĩu to nĩ kwaira arabu. Rĩu nĩ kũnyitĩra haha na kumĩra. Wa ndũngĩricibu thimũ ũgĩthiĩ. Ona nginya ũkĩnyitĩra moko. Na ndirĩ ndakuona iratũ cia mĩkanye. Rĩu rĩ nĩwona Rĩrĩ ũratiga ũmbazu. ithuĩ andũ araihu Ĩkĩra ka 1 inch. Ĩngĩringa thĩ. Aca nje gũ train na ka 1 inch. Ĩ Wangũi wa Ndirango nĩ egũkwĩra ũrĩa ndamwĩrire. Anjire na ka 1 inch rĩu nĩndonire nĩ arathire 2 O inch. agathiĩ amenyerete. Ona nĩ egũthiĩ 3 inch. Sawa. Akanjia gũkua gĩbeti. Stacy ndakuaga kĩbeti. Mũndũ Nĩ mũrutwo ũrĩa nguaga. ndĩrenda gũtigwo nake no ũmwe na niĩ nĩ ndĩmũĩ Yes. akoragwo gũkũ gwa Kameme. Ĩĩ. Ĩĩ. O ũmwe tu. O ũmwe ũcio nĩtũkũgĩa nanga tondũ we are age mates. He aya nĩ ithaa rĩa cai. Cai. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Barazo. Oh, ti terazo. Atĩkĩ? Terazo nĩ ya bara. Terazo nĩ ya gũkũ floor. Nĩ Barazo. Haya, Fagilia. tucokerei wega. Right. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Pa, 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 paparazzo. Hey. Na tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Yes. Ũmũthĩ chai nĩ kinyonyo after kinyonyo. Aha. Kinyonyo after kinyonyo. Iko na matemo. Matemo na mkutasari. CS. Yes. Alfred Mutua kunena Kikamba akinenea Akenya. Chege wa Amerika. Kufanya hiyo kitu. Na kũrĩa Kondele nĩ meri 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 yako na ya mwana meri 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 tũihũrie kĩwanja. Na tukikuingilia moja kwa moja hadi kwa Kinyonyo. Ati ni Kinyonyo. After Kinyonyo. And after Kinyonyo. After Kinyonyo. Haya, cheki maneno. Moja kwa moja wacha tukuendelee kwa sinema ambayo imeandaliwa na Starring akiwa Amerika. Starring anajiita Shege wa Amerika. Alikuandalia sinema kama Escape from Sobibor, Escape from Wakambera na Escape from Gashokoro. Jamaa na kuingilia kwa sinema tunamuona. Kumbuka hii ni very romantic cinema. Ni Bold and the Beautiful. Hii ni The Bold and the Beautiful, kwa hivyo watoto waondoke. Ciana komai. Ciana nĩ cithiĩ na itũmwo nduka. Nĩ ithaa rĩa hutia mũndũ. Na Shege na Wakabesh. Yes. Aha. Shege wa Amerika anakuingilia pale kwa movie ambao ni romantic sana. Aha. Anamshika mkono wa Kambera. Kidogo nikikurudisha nyuma uweze kuelewa Wakambera ni nani. Kwa jina lingine ni Wangari. Kwa jina lingine ni Dama. Na alikuwa ametokelezea kwa sinema ya Jorwe ya Kodhi hivi karibuni. Akiwa Jorwe ya kuolewa mara 14. Sasa alitoboa siri. Shege wa Amerika tunamuona akimshika mkono, kumzungusha, kumshika kiuno na kumpiga munju. Indeed, watoto walale. Katika harakati ya kumpiga munju, kumpenda na kumwonyesha mapenzi, kidogo msichana wake ama ukipenda dota yake anakuingilia. Shege anaangalia. Anaona hii iko sawa kuliko mama yake. Kokona matubi. Shege anamwachilia Wakabesh pole pole na kumshika sasa msichana wake. Na kidogo walikuwa kwanza mapenzi ilikuwa imeshika sana. Kwa hivyo walikuwa wametengeneza simu zao hivi kwamba ukipiga video inajituma kwa simu ya mwenzako. Jangiridosi Shege wa Amerika alisahau. Na kupiga picha ama ukipenda video wakiwa pale na dota ya Wakabesh. Na moja kwa moja ikaingia kwa Wakabesh. Wa, cheki maneno hatari. Dada yetu Wakabesh akafaint pa. Kwa ajili ya? Kwa sababu video ambayo imetumwa ni ya Shege wa Amerika na msichana wake wa Kambera. Makosa. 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 Akaanguka kufaint na kuamka akasema no retreat no surrender, na akamwacha. Haya. Kidogo wakashikana sasa na dota yake. Shege wa Amerika usicheze na yeye. Akamvalisha pete. Oh my God. Kidogo dota yake Wakambesh Shindwe. akafanikiwa na kuwa pia yeye alikuwa na msichana pia. Wakiwa pale kwenye sitting room, Gashokoro kaka kuingilia. Shege wa Amerika akaangalia. Ni mtu ana kipawa cha jicho. Akaangalia kinanda. Kwa roho akajiambia giki ni kiagira. It's not even funny. Na kwa sasa Shege wa Amerika ako na Gashukuru. Swali ni je, Shindwe. kweni Shege hazeeki? Wakambera alituambia rika yake ni Uhuru, sio? Kwa hivyo ni kumaanisha Shege mwenyewe ana miaka ngapi? Nguvu anatoa wapi? Wakenya wanasema heri yegonga. Nĩ matukũ ma mũthiro wa thĩ. It's not even, it's serious. It's not funny. It's not funny. Ah, ndingĩtheka ni. It's nothing funny there. Oh my Imagine. God. Anyway. Nderoreirie ũhoro ũcio ũramakia. Haya, tũgĩthiĩ. And moving on to other stories. Oh yes, looks better, sounds Yes, better. Alfred Mutua ira ni arandikite social media yake akasema nini? Anataka kuongelesha Wakamba, awaongeleshe Wakamba Yes. professionals. Yes. Na kufika saa 9 aliachilia ndomereri Akasema nini? Cheki maneno jamaa alisimama na kuanza statement na kizungu peke yake akasema, hi ladies and gentlemen, professionals of Ukambani, Yes. ndivande mutabie. Haya. Kuanzia hapo hakuongea kizungu ingine. Aliongea akimaliza na hivi ndivyo alisema, ndivande mutabie, mwikaleta Laila. Laila ni mundu wina akili. Hindi ya Moi ni akwatie Moi mukono anengwa kiti, tuoka hindi ya Kibaki anengwa kiti, tuoka hindi ya Uhuru anengwa kiti, na saizi twinena na inywe mena mundu ukwitwo Ruto. Ruto na ni anengiwe kiti. So Akamba mutikekale opposition, ukaiba kwi munene, twikale silikalini niwo tunenge kiuo marerwo macokerere he munene nigetha maheo mai ma kunyua mathondekerwo bara. Arenda gũcokereria ikamba na nĩ aremirwo nĩ gũcokereria mũka. Kanga kamba nĩ mirioni ithatũ. Aremirwo nĩ Mũka nĩ mũndũ. ũmwe kĩrĩa mũno kũmũhe mbegũ ekũhotana na ingĩ na mumo Ata na mũingĩ. Atakũnengera ikamba kana atia? Mirioni ithatũ. Arehe mbegũ. Aremirwo nĩ mũka. Ũmwe. Kĩrĩa mũno kũmũhe mbegũ na ndikĩrĩ na ũru kĩrĩ na nĩ ũrathoni ati tũthiĩ harĩ acio angĩ. And moving to other stories. Ira Kondele, Githumo City, kulikuwa kumeshona kushona. Na kuambia kulishona kushona. Yeah. Na wakasema 10 zingine 10, 10, 10. Umesemaje? 10. Vile walipopatia, vile zile walipopea baba yao Raila. Ndio. Ni 10 za upinzani. Lakini kidogo kuna sinema ama video ilijitokelezea ya mbunge fulani amesimama mahali kwa gate, wanaingia na mia mbili mbili, mbili mbili, mbili mbili, mbili mbili, mia ni mbili, mia ni mbili, magana ni meli, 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 meli. Ginya siana. Kinya ye. Kugutire ciana. Omera, bine. Idwarango. Ciothe. Ciothe. Wake. Ehe. Cirakandagwo meri, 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 meri. Ni. No, no cioneke. Tondũ rĩu Adani ndĩkĩrĩ kuo rĩ, at least ti kũũru mũno. Na mbeca iria ciacokirio. Cia kanitha. You're not do bad, doing too bad as a government. Rĩu tũrakĩrwo ũguo mũronire kũhana. Andũ mararĩa ringe ngundi cia nda. Na nĩ wĩna magana merĩ, I support that. Yes. Wĩna magana merĩ kũu rĩ, nao mena korokoro nĩ 20 rĩ. At least you can push for about 10 days. So it's fair. Tondũ menya ũmena nĩo metahagĩra. Na tondũ Soweto gũtirarĩ na mathĩna macio. Arabu Adani ũguo kĩ. Ũguo you know. Rĩu marauga atĩrĩrĩ, I think it's in order. Ona no kũithũ Tondũ no citũ anywho. Yes, yes, Anywho, yes, yes. it's ours. Nĩ ciao. Eh. No gũcokerio mbia ciao. Rĩu marauga atĩ ona gũkũ tũrahĩta kĩrĩma, rĩu marahĩta iria. Lakeside isiguzwe. Na nĩ nĩ rĩragĩrwo nĩ Museveni. Marahĩta maĩ. Musiguze maji. Niĩ ngũmera atĩrĩrĩ, na nĩ ngũmera mũno, mũici na tiga mugaga mũici na mũka, mũici na kĩ. Michael. Gladys. Good morning. Good morning. Uko salama? Wega biũ. Na nĩ ndĩ mwega na rĩera nĩ rĩega na nĩ watũtwara wega. Yes. Kuma thenacara cia rũcinĩ nĩ ngũmũthikagĩrĩria. Ĩĩ. Na ndagĩcoka nderwo nĩ my team Canjamũka nĩ magwetereire mũno mũthenya wa Saturday. Tondũ nĩ mara request Wima Fest. Yes. Wima Fest, the chair in the sec. Magũ consider harĩa hatarĩ ha amemerekia. Ũconsiderwo part ĩno ya aini. Koguo nĩ marauga no tũ edit nyamũ ĩno ya Wima. Haha hena aini, haha hararigia Ben Githae. Ũkorwo hau thutha Yongererwo hau. Hekĩrwo vintage buddy nĩrĩo rĩtwa rĩaku rĩa usanii, kwa jina lako la usanii. Na koguo nĩ njũĩ andũ acio nĩ magũgĩthuka ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio. Na matigakĩhũthie athikĩrĩria akwa. They will consider that, so I'm hoping to see you on stage on Saturday. Ona othe nĩ moĩ atĩrĩrĩ. No ndĩragogota njagi 4 cia maĩ ma ndimũ o mũthenya ngĩkĩharĩria mũgambo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũgambo nĩguo thĩna, nĩ thauti. Thauti nĩyo ĩkoragwo na thĩna. Nĩguo nderirwo nĩ rĩrĩ kamwana wa Jane. O akwĩrire nĩ thauti? Ĩĩ, anjirie Ũnyue maĩ? Harĩ ũndũ ĩrabatara gwĩkwo, kĩndũ kĩhana ta pano beating. Na rĩu ĩkĩnjĩra Enda maĩ? Mai. Tũmaĩ tũhiũ twa ndimũ, anga tũikio kaũkĩ, anga atĩa. Rĩu ndĩrakĩgogota njagi 4 o mũthenya. Ah, very good. Moving forward, see you on Saturday, Wima Fest, eh? Yes. Nĩ ndaigua wathoma ũhoro wa Ngema event, eh? Na ndona wanjikia ritho na ndamenya ũrenda kuga ikamba rĩrĩa rĩ gũkũ nĩ twanyitwo geni gũkũ. Koguo no tũragĩcokia ngatho. Na ndaigua kũinwo nyĩmbo iria ciakĩinwo na wauga nĩ Ngema, wakiuga ũrĩa ĩrarũgamĩrĩra na harĩa ha association nĩho ha Akamba. So what's your comment on that? Ĩĩ, wa mbere nĩguo ndakiuga ikamba rĩrĩ rĩa Canjamũka rĩ, Officially tũrĩ anyu. Rĩu officially mũingĩra Ngema-inĩ. Matũ na hĩa. Yes. Nĩ igongona rĩragĩthiĩ na mbere All Saints Cathedral. So far gũtirĩ mũtongoria wa kĩũteti wĩkinyĩtie na hihi tũtiratanya kũgĩa gwĩkinyia tondũ no mage kwenda kũgĩe na ũndũ ũrakuruhanio na ũteti. No rĩu tũtingĩgĩthinĩkĩra kĩongo mũthanga-inĩ, no tũĩ hena ũteti ũhoro-inĩ ũcio. True, yes. Kana hatingĩaga ũteti. Mũgweto wa mbere wa kuga atĩ twahota Kamba mahota kũingĩrio thĩinĩ wa Ngema wambĩrĩirie na Kalonzo Musyoka arĩ this year. Koguo kũrĩ na ũhotekanu mũnene tũgĩthiathia na hau kabere, ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo na mĩthingi na ũhoro wa ũteti wa rĩu Gĩkũyũ, Embu, Mĩrũ na rĩu Ikamba, wone rĩu ũkĩgeria kwaria na mũgambo ũmwe kwa ihinda inene, kwa actually tũkĩrora Makorwo mena mburoko. Ithurano iria ihĩtũkĩte rĩ, Akamba matikĩtio ũndũ ũmwe na Ikamba, matikĩtio ũndũ ũmwe na Ngema. Ikamba makoretwo kaingĩ magĩikia, actually kuma 2013 makoretwo magĩikĩria Mheshimiwa Raila Odinga, na rĩu nĩ kuga mangĩkorwo magĩtongorio rĩu kũingĩra kũnyitana na mwerekero ũrĩa wa kĩũteti, the Ngema community ĩngĩiyũkia, na hihi no ũkorwo ũnyitanĩri ũrĩa tũkoretwo tũkĩona ta ũrageria gũkorwo ho gatagatĩ ga Kalonzo Musyoka na Rigathĩ Gachagua waiye gũkorwo hihi wĩna itemi ũndũ-inĩ ũyũ kana ũtarĩ, no nĩ tũkwĩrorera tuone ũrĩa gũgũikara. Ũndũ ũrĩa hihi ũngĩkorwo ningĩ ũrĩ wa kũruta kana negative about it, ĩngĩthiĩ ĩrĩ ta mburoko, ĩtuĩke rĩu na yakuruhania na yakuruhania coalition ya kĩũteti, tũgĩtagwo rĩu Gema ĩ nginya Ikamba-inĩ. Ta rĩu for example gũgĩkorwo na coalition ĩrakuruhania Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Gachagua, rĩu no igue ningĩ kabira iria ingĩ cingĩenda kũingĩra itarĩ thĩinĩ wa Ngema ikiuga itĩ cia harĩa igũrũ igĩrĩ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ igĩthiĩ cierĩ na Ngema. That would be the only negative Koguo about nĩ it. mũgema ũmwe. Ĩĩ, mangiuga itingĩthiĩ cierĩ na ngema. Eh, koguo nĩ mũthuri ũmwe oĩ Either kĩmwe kĩau. mũgĩkũyũ kana mũikamba. Ĩĩ, kĩu kĩngĩ mũreke Kana mũmĩrũ kana Yes, mũembu. ĩĩ, kĩu kĩngĩ mũreke andũ matarĩ thĩinĩ wa ngema. That could be the only downside of it, probably, if at all this were to culminate into a political coalition ya gĩthemba. No ningĩ no tũragĩtĩkĩra atĩ thaa ici nĩ ũhoro ũratongorio nĩ athuri a ũndũire. Kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ tũtingĩhitha kũmenya atĩ hatingĩaga ũndũ wa kĩũteti. No rĩu ĩta tuge kiuge nĩ yagĩtuĩka nĩ ngema as it is now, na event nĩ makĩhikania, the block itself ĩngĩikara ĩ solid, nĩ tũgakorwo harĩa nyama-inĩ. Kururĩra hau, block ĩrĩ yo ĩrĩ yo nyene ĩngĩikara ĩrĩ solid, ĩrĩ na mweke mwega mũno wa gũkorwo ĩ nyama-inĩ. Ĩ nyama ĩkĩga ĩna kahiũ ga kũgaya nyama. Fantastic. Ĩngĩtĩkĩra gũikara ĩrĩ block, no ĩkorwo na challenge ya gũikara ĩrĩ block, tondũ no wone gwakinya handũ heho deputy president ũrĩa ũrĩ wathani-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, Professor Abraham Kithure Kindiki, agerie gũtongoria Ameru, the Ameru nao kũgeria hihi kweherera kĩ buroko ĩyo wone he gĩcunjĩ gĩka atĩa kĩenyũka. Na gacai kau nĩ gacai, nĩ ũratukania mohoro, ũratukania mohoro serious na cai. Ah, wainũka. It's a possibility, it's not a must atĩ gũkorwo atĩ ĩgũikara ĩrĩ buroko, to nginya ona oho ona gũtarĩ na influence ya Professor Kindiki, bado kũrĩ o andũ mategwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩa ũngĩtwaranwo naguo kĩũteti nĩ coalition ĩyo. Koguo no hena ũhotekanu mũnene mũno Ĩikare wayo block. gũkorwo ĩ buroko. Na ĩna numbers, anyway. Kiugo nĩ kĩu. Numbers. Ĩna numbers, kĩ percentage kĩega gĩgũkorwo na uge mũritũ wa mwerekero ũrĩa kĩngĩoya. I love that. Kũrĩa Lakeside no akĩmenya andũ acio nĩ andũ Aira makenete na ngwĩciria ona ũmũthĩ president arĩ o kũu. No nginya, kũu nĩ kwega, kũu nĩ kũrathekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndaigua ndauga mũici na kĩhĩ akenaga gĩeka atĩ tondũ nĩo maraiga ũrĩa mahũnĩte. Koguo nona andũ acio matingĩka atĩ kwĩna ũhotekeku maikare o ũguo, kana nĩ ũrona gũgĩkinya mid next year nĩ makũruta ngoma? Arĩ kwa Nĩ cio kũu. matimenyagĩrwo. Gũkũringana na kana mweri wa kerĩ Mheshimiwa Odinga nĩ akona gĩtĩ. Angĩaga? Angĩaga, bado to kuga nĩ mekwehera, to no a decide kwenda kũform rĩu a political coalition na President William Ruto, na mende gũthondeka rĩu tore ũririkane 2013 Mheshimiwa Raila arĩ na kodi, 2017 NASA, 2022 ararĩ na andũ Azimio. Azimio. Yes, rĩu no mathondeke kĩrĩtwa kĩngĩ manyitana moke na coalition njerũ, na hĩndĩ ĩyo nake agĩkorwo makĩandĩkanĩire ngirimiti aroka kuoya gĩtĩ kĩrĩkũ. Na no wone nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre, magĩteng'eria ũhoro wa NADCO report ũkinyanĩre narua, na mende ona kũgĩe na referendum nĩgetha tũgĩture gĩtĩ gĩa Prime Minister. Prime Minister na two deputy prime ministers, nĩguo gũkorwo na mwaramano mwega wa gũgĩtura ng'ania hana, gathemba hana, Stacy hana, ũguo ũguo. As it is in the country, rĩu ũrĩa thaa ici kũhiana ti mũrima, bũrũri ũrĩa gũkĩhiana, tondũ nĩ gũkoretwo na challenges all over. Reke ngakũria next Wednesday. Kĩu kĩu ũkwenda kũria, eh? Kĩu reke ngakũria Wednesday, nĩgetha gĩgakorwo kĩ harĩa ndĩgĩbomu wega. Gũtigũkorwo gwacenjia. Rĩu ũhoro ũcio Economy ndĩgũkorwo yacenjia. Nĩ sawa. Ũrũrũ ũrĩa wĩ kũndũ gũkorwo wacenjia, hihi gũtirĩ gũgũkorwo kũrĩ o ũguo. Ngũbangĩre kĩũria kĩu wega, nĩgetha tũgagĩkorwo twĩ hamwe. Very well. Thank Kiumia you. gĩkĩ kĩerekera gũthira rĩ, nĩ tũgweterera kuona kana mathenya merĩ marĩa Interior matamũranĩtwo. CS. Ĩĩ, nĩ gũkorwo na itĩ igĩrĩ itarĩ iraiyũrio cia minister, gĩtĩ kĩa interior na gĩtĩ kĩa gender, arts and culture, kĩrĩa kĩahetwo mũtumia ũgwĩtwo Stella Langat, agĩcoka akĩaga kũhetũkio nĩ mbunge. Kĩu gĩtirĩ kĩaiyũrio, koguo kwĩna mĩthenya merĩ ma minister. No kĩa interior ngwĩciria nĩ kĩmwe kĩrarĩa president kĩongo mũno ũtukũ na mũthenya, tondũ no akorwo agĩcũrania ndĩgĩcokie Mount Kenya kũrĩa gĩkoretwo gĩ gĩakuo ĩ for kuma aingĩra wathani ĩ, kana akĩnengerane kũndũ kũngĩ. Na ũhoro ũcio wa kũmũrĩa kĩongo ũngĩkorwo ũraritũhirio makĩria nĩ hĩndĩ erĩga igongona Western. Ndigwĩciria, ndirĩ na makara nĩ etereire ũguo gwathire, kana hihi akĩrĩ pati ũguo gwathire. Gũkĩhiũha. Arĩ Western, atongoria aingĩ a Western nĩ mamũririe ahe gĩtĩ kĩu Mudavadi. Hakwa ndiatanyĩte Nona andũ acio ũrĩa manyitanaga. Nĩ mamũri, yes. Nona andũ acio ũrĩa manyitanaga. Ĩĩ. No gũkũ korwo ararĩ gũkũ, angĩeragwo ahe mũndũ ũngĩ na kũu. Ndĩreciria Gonga, Gĩkũyũ nĩ angĩeragwo gonga. kĩgũrũkaga. Rĩu ngwĩciria no ũkorwo na stress nene ya kũmenya nĩ njokie mũrima ĩ, kana nĩ heane na gũkũ kũngĩ kĩretio ĩ, kũrĩa ndĩroneka ona ta ndĩrahĩmbĩrio ĩ, kana nĩ njokie kũrĩa andũ itoĩ, kana ona no megũcoka maigue kana makue na ũritũ. Reke neane kũu arahĩmbĩrio o kũrĩa Niĩ ingiuga kĩreneanwo. gĩcoke kĩrĩma ciĩna komu rĩ, irĩ nginya na kaigũ wa nyina. Matikĩhe ndĩndĩ. Mũno mũno mangĩhe mũndũ ũtarĩ O, thĩiniĩ. ũtarĩ rĩhĩ, ũtarĩ gĩtĩ-inĩ gĩa gũthurwo. Nĩgetha nĩ ũndũ wa IBC. Nĩgetha matika occasion by election. Tondũ Yes. kĩngĩkwo mati Most likely, na nĩ wakĩigua mũthuri wa nakũrĩa kaũntĩ ya gwitũ ya Nyĩrĩ gwĩtwo Mũtahi wa Kagwe nĩ aragwetagwo, na no ũrakĩgwetwo andũ angĩ tũtikĩũĩ kana kũngĩtuĩka. Kũragwetwo Kabogo, nĩ kũragwetwo Rii, nĩ kũragwetwo Munya. Yes. Haya, oh, may the best one get the opportunity. Sisi magoje maone. Sisi magoje maone, bora Ĩĩ. tufanyiwe kazi. Reke thiĩ na mbere na kũnyua njagĩ ciakwa. Nĩ ũnyue inya. njagĩ igĩrĩ, ithatũ, inya, tũcemanie Wima Fest. Kabisa. No nĩ tũgagwĩka mic test on Friday. Ndigoka. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Right, thank you so much. Mathaa maya gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka, tũgũkorwo tũkĩrĩha mbiru ingĩ igĩrĩ ithatũ, no mbere ĩyo tũgagũcokeria ngatho we wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, nĩ tondũ wĩ mũrata witũ kũna kũna, tũgagũcokeria ngatho. Asante, asante sana. Ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ, na mbere ya gũkorwo ngĩrĩha bill nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtambũra, na oho nĩ ndĩrenda kũheana pole kũrĩ famĩlĩ ya mũrata wa Maina wa Limuru. Maina wa Limuru aranjĩra hene pole kũrĩ mũrata wake, kũrĩ mũrata wake ũgũtigĩtwo nĩ Mr George Thuku Wainaina na mũtumia wake Esther, Esther Nduta wa Ngari Thuku akuma kũrĩa Nyahururu, aciari a Lois Mbaire Kimotho na John Kimotho. Kimotho nĩwe mũrata wa Maina, agatigwo nĩ both father and mother in law. Ngerwo arata maracemania kũrĩa Terra Kota Hotel Limuru thaa 11, na kwao mũciĩ kũrĩa Nyahururu mairo 4. Mathiko nĩ mũthenya wa gatano kũu Nyahururu mairo 4. Pole sana John Kamotho nĩ gũtigwo nĩ your in law Mr George Thuku Wainaina na mũtumia wake Esther Nduta. Poleni, poleni sana. Na tũrĩ o hau nĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa mũrata wakwa wĩtagwo Ithera wa Chege. Yes, ĩĩ. Ũyũ nĩ njũĩ Maina wa Limuru anyitĩrĩre mara na ngundi. He kaũndũ ndĩramwĩrĩte nĩ ngũkanyua cai, tondũ no mũrata wakwa, reke nyambe ndige kũnyua cai, ndingĩenda agĩe ga pressure. No tũcamithie hani. Aige ere Njeri wake nĩ niĩ ndĩramũ stress, nĩ ndĩmũhũrire, nĩ ndĩmũnyuire gacai. He kaũndũ araugĩte kegiĩ kĩrĩa ciaca iria ciĩ mũrima. Arauga atĩa? Eh? Tondũ nĩ arathire Tũhe ici. Aranjĩra tondũ nĩ arathire Limuru ũmũthĩ ahota gũcinwo. No mũmenye ndanaiga kaũndũ kega. Bata nĩ mũmenye ũguo. Nĩ njũĩ rĩmwe nĩ aragia karia maũndũ ta karaugire atĩa. Nĩ rĩmwe nĩ njiguaga nĩ aragia maũndũ ngaigua biũ biũ nĩ arora. Ũkaigua nĩ araria mũno. Karĩ kĩ aroigire. Reke ngwĩre niĩ hĩndĩ twarĩ nake handũ na ngĩigua. Ũkĩigua. Mĩario aragia kaĩ araugaga atĩa. Reke nyambe Ithera wa Chege pole tondũ nĩ atigĩtwo nĩ baba wao, nĩ atigĩtwo nĩ Mr Ben Chege Kariuki. Pole sana. Nĩ ithe wa mheshimiwa wa Ithera wa Chege wa kũrĩa gwĩtagwo South B, nĩkuo athurĩtwo gũkũ Nairobi County, na hamwe na mami wao ngamahe pole nĩ gũtigwo nĩ baba wao. Macakaya me gũkũ gwĩtagwo Boulevard kuma thenacara cia hwainĩ, na nĩ kũrĩa kwao mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Gacarage, na mathiko nĩ mũthenya wa Friday. Waithera wa Chege poleni sana, tuko pamoja sana, nĩ tũkũgeria ona mũthenya ũmũthĩ ngere hau macakaya tũgĩcakaya your father. Mathiko nĩ mũthenya wa Friday. Na mũthuri ũcio ũgwetwo ithe wa Waithera wa Chege Mr Ben Chege Kariuki mwĩre tũkaũruta kũrĩa Rivaro KU mũthenya wa Friday, na thutha ũcio mathiko na igongona rĩa kũhurũkia mũthuri ũcio mitha Ĩgakorwo kũrĩa Gacarage Catholic Church. Nĩ thengiũ mũno Father Jenga, Father Shege, nĩ gũkorwo mũtũrutĩire wĩra ũcio na gũtũhe kũu kanitha nĩgetha tũkahurũkio mũthuri ũcio ũtũciarĩire kairĩtu kau getagwo Mheshimiwa Waithĩra wa Chege, tũmũhurũkie na gĩtĩo, na arĩa othe maracakaya tũkamahe pole citũ tondũ Ngai ekaga wendi wake. Koguo Waithĩra wa Chege, ma sister, pole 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 sana. Na Koguo Ngai amahe thayũ oh yes, o ũrĩa umanaga na kũrĩ we mwene. Oh yes. Ihinda rĩrĩ iritũ harĩ famĩlĩ yao. True, yes. Tũrĩa mbiru igĩrĩ. Yes, tũrehe mbirũ. Tũcokerere na Dr. Eunice. Na Dr. Eunice. Nĩgetha atũhe ũhoro wa mĩrĩre mĩega, ũhoro wa mĩnyihĩrie ya kiro na maũndũ matiganĩte. Tũmwĩtaga the reflexologist. Nĩ agũkorwo e gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana na wega. Na we ũratũthikĩrĩria tũgagũcokeria ngatho. WCW Tapitani ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Flora wa Kanyoko mena glow. Asante. Thama-inĩ wa mbũri. Anne Gakere, thank you. Wa Kalusi Fish and Chips. Kabaka Gacuru e mĩtambo-inĩ. Fei wa dewaxing. Onesmus aranjĩra e mĩtambo-inĩ na akangĩnjĩra ngeithie Mheshimiwa Peter Kenneth. Mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Samira Mobiles. Grace wa Samira geithĩka mũno. Na Jimmy wa Choma baite kũrĩa Nyaikuru. Mũnyua wa kũrĩa gwitũ gĩcagie mĩtambo-inĩ. Kinyua wa Farmford. Eribo aranjĩra tũgathiĩ kũrĩa Kanyamarĩ harĩa Legacy Restaurant Rwaka. Ĩ, rĩ, Anytime. ũmũthĩ. Anytime. Yes, angĩkorwo nĩ handũ harĩo nyama, nĩ any day. Brown wa Kelta Shoes. Bazenga mtakatifu. Karaja fundi wa nguo. Ciko wa iratũ kũrĩa Kamũkũnji. Ndĩrerwo atĩ ũmũthĩ nĩ birthday ya Peter Kenneth. Oh. 59th birthday. Happy birthday, Honorable Peter Kenneth. PK. Happy birthday Peter Kenneth. Oh. Yes. Nĩ mathirĩ aya. Ũcio, nĩ mĩaka 59 rĩu, akĩrĩ na mĩaka mĩega biũ ya gũtongoria. Asante. Mheshimiwa Anita Thumbi, Anita ekũrĩa Nyeri araiga e mĩtambo-inĩ. Ithe wa Marikio mena mũndũ ũgwĩtwo Ũrũkũ kũrĩa Ndaragwa. Yes. Ũcio nĩ wa cira wa Idi. Maina wa Limuru no aranjogotha tondũ ndĩrona nĩ arani flash na nĩaigua nĩ ndaheana pole. Tũhe ndeto icio. Akire atĩrĩrĩ, tũrathiĩ macakaya. Ithuĩ tũikarĩte hau na Kĩnyita. Ehe, rũgama, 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 rũgama. Ehe. Nĩ gacai. Ĩĩ. Atĩ Maina wa Limuru mũrarĩ nake macakaya. Ĩĩ. Ehe. Maitha wa Waithĩra wa Chege. Ĩĩ. Ithuĩ twĩ hau na Kĩnyita. Na tondũ nĩ ndĩraigua kaheho ngaigua ngĩkuhĩrĩrio kamwaki. Ĩĩ. Ndĩrera Maina wa Limuru atĩrĩrĩ, tũnyuĩ nĩ mũkuhagĩrĩria mũtongoria wa bũrũri rĩ. Mũno, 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 Nĩ ĩĩ. mũmwĩraga ti kwega. Ĩĩ. Tondũ no agĩkorwo ndaranyita ti kwega. No korwo ndoĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na hihi ajumbe matira nĩ maramwĩtigĩra kana matiramũkinyĩra na thimũ. Ĩĩ, no korwo hihi nĩ ahoretie. Nĩũĩ no ahorie tondũ nĩ mũndũ wĩ busy. Korwo nĩ amĩhihinyĩte Ĩĩ, gũtotia. ĩĩ, agekĩra airplane mode, nĩ wĩ busy. Na thimũ ya mũnene ndũngĩtinda ũkĩhũra thaa ciothe. Na tondũ nĩ mũkinyagĩra rĩ, Ĩĩ. mũramwĩra atĩa? Ehe. Akanjĩra nĩ kwega. Rĩu Maina wa Limuru. Ĩĩ, kamwĩra ti kwega top. Ĩĩ. Akanjĩra, top ũhoro wa siasa we ndũngĩmenya. Kamwĩra no njage kũmenya no niĩ nĩ njithikagĩrĩria mũno. Ground. Andũ aya tũtũraga nao Ĩĩ. mĩaka kwa mĩaka. Na nĩwe nao wa maitho rĩ, tuo wa rũthiomi tũrakĩona. Kamwĩra ti kwega. Ehe. Akanjĩra rĩu rĩ, Ĩĩ. top wenyua cai, nĩ ũrakĩrĩa cai. Ĩĩ. Nĩ body. O rĩu mwĩ harĩa rĩu ndarenda waria enda ũnyue cai. Ehe. Arĩhe. Ndarenda kũhũngwo. Anjĩra inyuĩ Gĩkũyũ rĩ, Ĩĩ. nĩ mwathuranire. Ĩĩ. Thaa ici gũtirĩ na ithurano. Orerai. Gũkĩrĩ na ithurano. Nĩ gũtũmĩrĩria atũmĩrĩria. Gũtirĩ na ithurano. Ĩĩ. Ndamenya aranjĩra atĩrĩrĩ, orerai mũkamwona buraithi. Buraithi kana nĩ badizo. Mũtiathuranire nginya mũtiathuranire. Kaĩ kwĩna top nĩ sawa. Kaĩ Ĩĩ. kwĩna gĩthurano na nĩ magũtirĩ na gĩthurano. We arenda atĩa rĩu akĩaria rĩ? Aigua nĩ kwega. Ndangĩarĩria mũnene. Ndũyũ akĩrĩ riko. Ĩĩ. We nĩ mũihũrĩre. He riko. Rĩu nĩ mũndũ wĩ riko ona ndarabatara kũrĩa. Nĩwe ona akĩrĩa. Mũcingo nĩ ũkoragwo Ĩĩ, wĩkũhũnĩtie. mũcingo wa cabaci ndũngĩreka ũcirĩe no wetereire Ĩĩ. andũ mathiĩ. Rĩu ndĩrakĩmwĩra nĩ sawa no magatũkora. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũgakorwo tũigĩte ng'aragu ya kuma ũmũthĩ Ĩĩ. 27 November 2024 no magoka. Ũcio nĩ Maina wa Limuru. Anjĩrire rĩu rĩ, top gũtakĩrĩ gĩthurano. Ĩĩ. Ĩni, ithurano nĩ ciathirire top. Na hĩndĩ ĩyo ũmwe tũikarĩte ũguo twĩcirĩtie atĩ Maina wa Limuru no egũtũhe mwĩhoko. Ona gũgĩkinyia ndũmĩrĩri. Ĩĩ, ona agĩthiĩ akĩre mũnene, ĩ mũnene ground ĩikaire ũũ. Maraiga 10 10 10K ĩtagwo Ĩĩ, kĩ? Marauga kumi mbwekse. Ĩĩ, nĩ kumi mbwekse. Nĩguo maraugaga kũrĩa maramwĩra kwanza marekaga ũũ. Ara mumesema ni ngapi? Kumi. Omera. Anyway, no tũgũkĩnyita ũrĩa gũgĩthiĩ, no niĩ nĩ njũĩ gwĩ tofauti ya biacara na maũndũ matiganĩte, koguo Ĩĩ, gwĩ tofauti ya biacara, ũrata. Rĩu ndĩrakĩmenya ũguo nĩguo arerwo nĩ andũ, no korwo Rĩmuru gũtirĩ na stress. Kana onake nĩ ahoragia ndakinyagĩrio ndeto. Oh. Maina wa Limuru. Atũra Rĩmuru. Ha. Ndeciria, kũu guothe. Ĩĩ. Rĩmuru ona nĩ ira arakĩrĩ Rĩmuru, ndeciria Rĩmuru kwao gwĩ top. Nĩ aingĩre kwa Ĩyo mbĩra. nĩ kũu guothe nĩ athiaga. Ĩĩ, Ĩyo agathiĩ nĩ ũguo. ndũmĩrĩri ya ikaria Rĩmuru. Oh, nĩo ma. Na matwĩre ya 2014 kana nĩo maratũmire Maina. Mũrũgamo.